Kũringana na arĩmi a mũcere kaunti-inĩ ya Mwea, kũhetũkĩra ngathĩti ya thirikari, rũhonge rwa ũramati na ũhũthĩri wa maĩ bũrũri-inĩ WALMA rwahetũkirie marĩhi merũ ma maĩ kũrĩ arĩmi a mũcere, itua rĩrĩa rĩrarakĩtie arĩmi aya. Marenda magatinagia ciringi 2 per cubic meters. Koguo weka mathabu ni ukuona mbeca icio nĩ kĩndũ ciringi 15,000 o eka. Ũngĩgĩtara eka iria tũrĩmaga gũkũ Mwea nĩ kĩndũ 30,000 acres. Koguo maratara mwaka makonganagia milioni 450. Icio nĩcio mbeca iria maratargeti gũkũ. Ũtũũro nĩ ũthire igũrũ mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩragũrĩka. Tũcoke obo wetio nĩ mũndũ ona tũtamũĩ nĩ woka gũtwĩtia ngiri kĩbaũ. Arĩmi aya maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũmahinyĩrĩria, o rĩrĩ makoretwo magĩkaya igũrũ rĩgiĩ mathogora ma igũrũ ma fertilizer na indo ingĩ cia ũrĩmi. Production cost nĩ ĩkũthiĩ igũrũ mũno, ĩkorwo ĩ makĩria ya ciringi 100,000 plus, na kũngĩthiĩ ũguo ũyũ ũrĩmi ũtingĩrĩmĩka. Atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩ mokĩrĩire rũhonge rũrũ, makiuga rũtiarũmĩrĩire mĩtaratara ya watho ya gũkuruhania arĩmi na anyiti itemi angĩ a ũrĩmi wa mũcere mbere ya makinyanĩirie itua rĩrĩ. Andũ aitũ ũrarĩba ici 15,000 kũrĩ irio cia mũcere nĩ ũndũ wa eka ĩmwe maĩ, ucoke bataraitha wenderio 6,000, ucoke maguta nĩ marabeicirwo ũkĩrĩmĩrwo mũcere, wongerero mbia cia kũrĩma ũgaketherwo na mbia nyingĩ, ũgũtigarĩrwo na andũ aitũ. Kwĩna motion arenda kũreta kũra mbunge wa gũtetera andũ amwe nĩ ũndũ wa charges iria cirenderea kuongererwo nĩ thirikari, o mũthenya charges kuongererwo maũndũ maingĩ. No ithuĩ tũbeanaga maĩ kuma Kĩrĩnyaga tũkamaikũrũkia na gũkũ Kĩanda for free. Na ũngĩkwa kũra kũngĩ thitima ciumana maũndũ arĩa mangĩ ngũranie, ona gũkũ no tũboe maĩ ũngĩkwa maruma Kĩrĩnyaga tũtĩngĩbeagwo iva andũ maitũ makũrie mũcere. Morĩtie thirikari ĩrore ndeto ĩno ĩrĩa maugĩte no ĩcũngĩrĩrie bũrũri kĩgera-inĩ kĩa ũnyihu wa irio, kuona arĩmi aingĩ maya kũremwo gũtwarithia na mbere ũrĩmi wa mũcere. Andũ a mũcere matikwenda kũbinyĩrĩrio nĩ WALMA, na ona rĩu nĩ mũramenya kĩmera kĩthiru gũtiarĩ na mbura ya kũigana, koguo mũcere ũtĩna igana ũrĩa wagĩrĩire. Rĩu macoka kuongerera mbei, marenda mũrĩmi wa mũcere arute mbeca. Ngano ĩtĩroneka nĩ ũndũ wa crisis iria iko thĩinĩ wa thĩ, na mũcere nĩguo andũ mararĩa. Ũguo nĩ kuga rĩu nĩ gũkorwo kwĩna insecurity ya igũrũ mũno ya irio cia kũrĩa, tondũ mũcere nĩguo ũrarora kũringana na riũa rĩrĩa rĩarĩte. Mũrĩmi ndangĩhota kwa afford kũruta mbeca icio tukiaria uhoro wa ma. Mwaka muhituku ruhonge rwa WALMA nĩ rwageretie kuongerera marĩhi maya, no makĩrũgamio kũrũmĩrĩra gĩikaro kĩa ũiguithanio kĩrĩa gĩatongoretio nĩ mũmbunge wa Mwea Kabinga wa Thayũ. Ngĩribotera Inooro TV, Ngĩtu Wangari Maria wa Mũigana.